Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratũrora hau mũtambo-inĩ, ndamũgeithia na arĩa mwĩ kanitha-inĩ mwĩranĩire na mwĩ nyũmba-inĩ ya Awa. Rĩu mahinda maya nĩ tũkwanjia gĩthomo na nĩ tũkwanjia rwĩmbo na Welcome to kũinĩra My Ngai. One Number. If you are the host, press star now. Otherwise, please wait and you will be joined into the conference. Rwĩmbo namba 66, kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya. Ũguo arĩa mangĩkorwo nĩ maratũthikĩrĩria na mwĩ hau na nĩ mwĩ rwĩmbo rũu no tuine hamwe, nĩ tondũ tũkĩte haha nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai nĩgetha kiugo kĩa Ngai gĩtũmĩrĩrie na gĩtwĩkĩre hinya nĩgetha tũtũrũge rũgendo rũrũ. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũraga na hinya, nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Mathiũrũrũkĩirio nĩ thũ citũ cia ngoro, hĩndĩ ĩyo kiugo kĩa ma gĩgatũmĩrĩria. Rĩrĩa ihuhũkanio igĩtũthukathuka, nĩgĩgaũtũgitĩra gĩtuonie njĩra. Mĩthithũ ya Roho kwĩ mũndũ ũmĩtara, ĩrĩa kĩrehagĩra arĩa ahoreri. Nĩkĩo gĩa gũtara andũ arĩa marĩ muoyo, na gĩa kũhoreragia arĩa arĩa marakua. Waritũgucagie na mbuku yaku theru, nĩgetha tũkwendage twĩ hakuhĩ nawe. Mwathani, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu muoyo, nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mweke wa kũrũgama mbere yaku. Nĩ tũngĩhoya nĩ tondũ wa tha ciaku, ũgĩtiga ũgĩtuĩka wa gũtũiguĩra tha o witũ arĩa me mĩciĩ kwa matũcũthĩrĩria na arĩa marĩtũrora mũtambo makĩgĩa kiugo gĩkĩ, ũngĩmaiguĩra tha, ũngĩtuĩka wa kũtheria ũmwe witũ, mũririkane mamĩtunda ona thakame yaitirwo nĩ Jesu Kristo ya gũtũhonokia, na atĩ Mwathani ona twetĩkia kiugo kĩrĩ muoyo nĩ tũrĩtuĩkaga agĩrĩru maitho-inĩ maku. Nĩ tũngĩhoya Mwathani hĩndĩ ũngĩtuĩka wa gũtũrora ũkaririkana nguo ya ũhonokio ĩrĩa watũheire na Jesu Kristo, nĩgetha tũrũgamĩte mbere yaku Ngai tũkoneka Mwathani tũtirĩ njega twĩ ho Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ wa mahinda maya, tũrathima Mwathani, ona tũhingũre meciria ma ngoro na ma mwĩrĩ kũrĩa Mwathani tũkwĩhĩirie guothe tũkirĩre, nĩ tondũ wa kuona na kũigua na gwĩka maũndũ marĩa tũtagĩrĩirwo gwĩka. Ĩtĩkĩra Mwathani ona mahinda maya tũgũkorwo tũkĩaria, tũngĩaria maũndũ na ndeto iria cigwete cingĩgocithia rĩtwa rĩaku, ona Mwathani mangĩthikĩrĩria mateithie Mwathani kũigua tu kiugo kĩrĩa Mwathani ũmathĩrĩirie maigue. Naguo roho ũrĩa ũngĩtuĩka wa kũrehe gĩthagathanũ gĩthagathago, nĩgetha andũ matikĩigue kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo, weherie gatagatĩ-inĩ gaitũ na handũ hau tũhe roho waku Ngai, nĩgetha atũtongorie na atũteithie kũigua Mwathani kiugo kĩrĩa Mwathani ũrathĩrĩirie ngoro-inĩ citũ. Ĩtĩkĩra kũrathima ũmwe witũ, ũrathime mũhunjia, ona arĩa mekũruta mawĩra, arĩa mangĩina, ona arĩa mathikĩrĩria Mwathani o harĩa marĩ, ũgĩtuĩka wa kũmarathima. Rekereria roho waku mũtheru atũteithie na atũtongorie mahinda-inĩ maya ona matukũ mothe ma mĩtũrĩre itũ, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani rogocwo, nĩ ndamũgeithia rĩngĩ. Twĩ gũkũ gwĩtagwo Baltimore, ũngĩkorwo wĩ kũu ũikaraga gũkũ gwĩtagwo Baltimore kana Washington, na no wende gũtũcerera, nĩ tũkũnyitĩte ũgeni, makĩria hĩndĩ ĩrĩa ũkahingũrwo, tondũ mahinda maya kwĩna COVID. Mũrimũ ũrĩa ũrathiũrũrũka na mahinda maya andũ nĩ nĩ arwaru na tũtingĩenda andũ moke kanitha-inĩ magĩcaria kĩrathimo no mũhaka kanitha-inĩ matuĩke atĩ matikuona kĩrathimo nĩ kũrwara mekũrwara. Koguo nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie. Sorry, kahinda kanyamũ hau. Mwathani arogocwo. Nĩ wega tũhoe Ngai atũteithie nĩgetha andũ moka kanitha-inĩ makĩgwatĩra kĩrathimo no ti mũrimũ, tondũ mũrimũ nĩ kĩrumi. Koguo rekei twĩtĩkie atĩ Ngai nĩ egũteithia mũrimũ ũyũ, nĩ Ngai nĩ egũkũrehe ndawa nĩgetha andũ ake matuĩke a kũgomana. Ona gũkorwo andũ matekũgomana, ũcio nĩ mũbango wa Caitani. Na nĩ ũkũririkanagia andũ a rũcinĩ, matukũ ma tene mũndũ angĩehirie atwaragwo njera. Njera nĩ kweherio kuma kũrĩ andũ arĩa angĩ, ũkahingĩrwo, ũgakorwo gũtirĩ mũndũ mũraria nake. Koguo hĩndĩ ĩyo hingĩirwo nĩ ta wĩ njera na nĩ iherithia. Koguo ũguo kwĩna mũrimũ ũyũ, thĩ yothe nĩ kũherithio ĩraherithio nĩ tondũ nĩ njera, they are in a lockdown, they are locked up. Koguo nĩ wega ona ithuĩ hĩndĩ ĩyo twĩhingĩirwo tũkorwo twĩkũria Mwathani ũtũteithie nĩgetha maũndũ mamwe tũgũkorwo tũreka ũtũteithie nĩgetha makorwo maimanĩte nawe, na hihi kĩrĩa gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte tũkorwo tũhingĩirwo ũngĩtũteithia nĩgetha tũhote kwĩrira, nĩgetha twerira tũtuĩke a kuoherwo nĩ Ngai na nĩgetha tũtuĩke a kuohorwo. Nĩ tondũ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire Jesũ guraranĩrio nĩgetha ohore arĩa othe mekĩte atĩa muohetwo. Koguo warora mũrimũ wĩna maũndũ maingĩ mũno mahithanĩtie ũngĩũrora, na maingĩ nĩ mega na maingĩ nĩ moru, no nĩ wega tũhoe Ngai ona tũmenye wendi wake, tondũ gũtirĩ ũndũ Ngai angĩũrekereria ũkore andũ ake atarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩao. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ĩĩ, twĩraga ũndũ wothe wa gũkora nĩ akoragwo ekĩte atĩa, aũĩ na aũbarĩrĩire na akamenya mũndũ ũyũ ũndũ ũyũ nĩ ũgũtiga wa mũtwara level ĩngĩ njega. Ona kana nĩ mũrimũ, reke ndĩmwĩre, ona kana nĩ gĩkuũ, ona kana nĩ kũbutwo wĩra, tondũ maita maingĩ tuonaga o kĩrĩa twa lose kana kĩrĩa tũrorwo nĩkĩo, no tũtiroraga maita maingĩ kĩrĩa hihi kĩrĩa tũkũgunĩka nakĩo. Koguo maita maingĩ rekei tũhoe, tũkahoyaga Ngai mũno na tũtige gũthikagĩrĩria andũ arĩa maiga atĩ nĩ moĩ Ngai na maria ndeto iria mararia cikaga gũkorwo ciringanĩte na kiugo kĩa Ngai. Na andũ acio rĩmwe nĩ mathiaga makiuga nĩ ndaregana, nĩ ndetĩkĩria na maũndũ mangĩ ti Bibilia, tondũ ũrĩa Ngai atũrĩte nĩ atĩ wendi wake nĩguo ũgũtũra wĩkĩkaga. Mwathani arogocwo. He maũndũ maingĩ mũno twendaga gwĩka no ti ũcio ti wendi wa Ngai, na twanameka na tũkarakaria Ngai, no ũcio ti wendi wa Ngai. No wendi wa Ngai nĩguo Jesũ atũrie tũikage nĩ tũkahoya Ngai agatũma tũmenye wendi wake, na nĩ andũ aya marĩ gĩthũngũ migaga his will, nĩgetha twamenya wendi wake tũkaũrũmĩrĩra. Na wendi wake maita maingĩ ndũkoragwo wĩ mwega ũguo harĩ andũ, tondũ he kũndũ egũtũgereria mĩigua-inĩ, kũndũ gũkunderu, kũndũ tũgũtarario, kũndũ tũkũhĩngwo, kũndũ tũgũthiĩ andũ akunderu tũgũthiĩ tũgiginyane, no maũndũ macio mothe nĩ mathiaga matũteithie mũtũrĩre-inĩ ũyũ. Koguo Ngai arotũteithia nĩgetha tũmenye maũndũ marĩa areka, nĩgetha wona twamenya tũkahota na ithuĩ kwĩbanga rũgendo-inĩ rũrũ. Mahinda maya nĩ ngwenda kũririkana andũ atĩ Ngai no mwega na atũigĩte wega na kanitha nĩ mwega, na nĩ tũkoragwo na mahoya ma thimũ-inĩ o kiumia hwaĩ-inĩ thaa 2. Ũngĩkorwo hihi no ũhote kũingĩra mũtambo-inĩ, arĩa marĩ a kanitha ũyũ na hihi arĩa matarĩ a kanitha ĩno no mende kũingĩra mũtambo-inĩ, no ũhũre thimũ na tũkorwo twĩ hamwe tũkĩhoera ciana citũ, ona andũ arĩa marwarĩte, ona andũ arĩa angĩ tũriganĩtie nao mena mathĩna maingĩ, tũkamaririkana. Nĩ tũririkanaga andũ acio othe thaa 2 cia hwaĩ-inĩ o kiumia o kiumia. Koguo ũngĩhota no ingĩ, na nĩ thaa 2 cia New York time, ti cia California, nĩ New York time or Eastern time. Na mũthenya wa Tuesday thaa 2 cia ũtukũ, o mũthenya wa kerĩ, o mũthenya wa kerĩ nĩ tũkoragwo na mahoya ma kũhoera kanitha wothe tũtongoretio nĩ kanitha ũrĩa tũtungataga kana kanitha ũrĩa tũtungatagwo wa Ebenezer. Tũkahoya mabishopu, tũkahoera atungatĩri, ahunjia, anabii, atũmwo, kũrĩa guothe andũ matũmĩtwo nĩ Ngai nĩgetha Ngai amahe wega wake. Wĩra wa kũhuja ti mũritũ, ti mũhũthũ, nĩ mũritũ, na andũ nĩ mekwenda mũikare makĩririkanagwo nĩ tondũ nĩ wĩra mũritũ mũno na wĩ nditi nyingĩ. Naguo mũthenya wa gatatũ thaa 2:30, gatatũ mũthenya wa Jumatano Gatatũ thaa igĩrĩ na nuthu cia hwaĩ-inĩ nĩguo tũcemanagia mũtambo-inĩ tũkahoya ithuothe. Kũngĩkorwo ndũrĩ wĩra na no ũhote kũingĩra mũtambo-inĩ ũcio thaa igĩrĩ na nuthu cia hwaĩ-inĩ Eastern Time cia New York, no no ingĩre nĩgetha tũnyitanĩre. Kũngĩa mũrathime na mwĩke wega. Mahinda maya nĩ tũkũruta mĩhothi itũ, na tũtanaruta mĩhothi itũ nĩ tũkoragwo na charity twĩtaga nĩ Hana Wanja kana Wangatia, nyina Wangatia, nĩ kũmũhe kamweke nĩgetha ageithie andũ na manyite ũgeni nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere andũ maigue nĩ manyitwo ũgeni. Koguo karibu sana Wangatia, ũtũgeithie na ũnyite andũ ũgeni gĩthomo-inĩ gĩkĩ nĩgetha tũcoke tũthiĩ na mbere. Karibu. Mwathani agocwo. Amen. Nĩndamũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Mũgeithĩke na mũno atungatĩri arĩa matanoaga nĩ kwĩbanga nĩgetha magĩtũrithie kiugo kĩa Ngai. Na njigue atĩ Jesũ nĩ mwega, aikarĩtie ngoro yakwa kuma Jumapili na ĩna kĩĩrĩgĩrĩro agakĩnjĩra agakinya mwena na wĩtĩkio ngĩranagĩra Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na ũndingĩririkanagio nĩ Jesũ atĩ arĩ o hakuhĩ gũka. Njikarĩte muoyo nĩ ũndũ wa arĩa tũrigainie, arĩa mataramenya kiugo, na thiĩ ngĩmaheaga wĩra wa gatũrũme. Nĩnakuire mũtharaba-inĩ nĩgetha mũndũ wothe ũkũmwĩtĩkia akagĩa na muoyo wa tene na tene. Na amenye ti wa gũcirithio, ũcio nĩarĩkĩtie gũkĩra akauma gĩkuũ-inĩ agatonya muoyo-inĩ. Na ithuĩ ithuothe nĩguo tũrĩ na ũira ũcio na nĩkĩo tũheanaga atĩ tũrĩ ahonoku. Tondũ ndigũkĩagĩra no ta wĩkaga o ta andũ arĩa angĩ, kĩambĩrĩria gũtiamoĩ, no nĩ kũiguĩrwo twaiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Na Jesũ agocwo. Njoke ndigane ndamanyita ũgeni inyuothe arĩa mwĩ kanitha-inĩ, arĩa mwĩ mũciĩ, ona arĩa me state ingĩ arĩa marathikĩrĩria kiugo kĩa Ngai na lugha ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Mũigue mũrĩ kwa baba wanyu mũkĩheo kĩrĩra kĩa ũhoro wa muoyo, tondũ nĩwe watũmbire na akĩtũhũthĩra na mĩrukĩ yake we mwenyewe, atĩ tondũ augire ombe mũndũ ũhanaine nake. Na rĩrĩa twakĩrora nona ithuĩ mũndũ arora ũrĩa ũngĩ akona ahana Ngai. Ona wamenya Ngai nĩ wemenya, ningĩ wemenya nĩ wamenya Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩngũina rwĩmbo o tũgĩtharatharaga ũhoro wa Christmas. Rĩu nĩ hĩndĩ andũ maraheana iheo cia Christmas, arĩa angĩ nĩ hĩndĩ mareciria ũrĩa mekũhe andũ mũciĩ Christmas, arĩa angĩ onao nĩ mareciria na magacokia ngatho nĩ ũhoro wa mwaka mũkũrũ, makĩingĩra mwaka mwerũ, maingĩre na maũndũ merũ. Mwathani arocwo. Ũrĩa wainire ũrĩa arĩithie ũhoro wa gũkena, nĩũkĩte gũkũ gwitũ ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ. Ũhoro wa gũkena nĩũkĩte gũkũ gwitũ, ũhoro mwega nĩ ũyũ wa mũhonokia witũ, ũhoro nĩũkĩte ũtwĩra ithuothe ũrĩa ahanagĩra na ũrĩa endetwo nĩwe. Kĩheo nĩ kĩnene kĩa Jesũ mũteithania, ĩoimire igũrũ nĩũtũiguĩra arĩa tũthire tene, agĩke igongona na mehia maitũ mothe. Hĩndĩ ĩyo agĩka arĩ Thank you muno, thank you muno Ngatia ngai gũkũrathima na gwĩke wega ona nĩ gũtũririkania ciugo icio njega atĩ mwathani nĩaroka nĩ tũraririkana ũhoro wa gũka kwa Kristo na nĩguo wa Christmas. Thank you nĩ tũririkania tweru na mahinda maya nĩngwenda kũririkania andũ atĩ nĩ tũheanaga na baribari cash money na wĩkorwo ndũngĩhota kũheana baribari no ũtũme mbeca na Cash App, nayo Cash App itũ nĩ rũri rwa dora EGW2 dollar sign EGW2 na wandĩka EGW2 nĩ ũkuona rĩtwa rĩa Pastor Beth rĩũka nĩ ciakinya tũcithia kanitha-inĩ wa Ngai. No ũtũme na PayPal, nayo PayPal yugaga paypal.me/Ebenezer77 kana hihi ũtũme na ithandũkũ rĩa marũa, wandĩke ceki ũtũme na ithandũkũ rĩa marũa na nĩ 918 Berea Road, Baltimore, Maryland 21236 na nginya gũtũrathima. Angĩkorwo no wende gũcitwara bengi ya Secu, wandĩke Ebenezer Grace Worship Center na member number nĩ 819 483 na ũikie non-profit checking account. Rĩu arĩa me kanitha-inĩ na nĩ mũkĩte na mbeca kana mũhothi wanyu nĩ tũgũcirehe haha mbere, na tũkĩrehe haha mbere nĩ ngũria atumia me gũkũ na harĩa thutha nĩ mekũina rwĩmbo rũmwe na Ngai nĩ egũtũrathima indo tũkorwo tũkĩheana iheo citũ nĩ tondũ mwathani atwĩraga atĩ Eheanire rĩmwe rĩa kũigana rĩmwe na rĩa kũigana na gũtirĩ kĩndũ tũkorwo twĩ nakĩo kĩrĩa atatũheire na atũheire nĩgetha tũtuĩke tũrathime na tũtuĩke tũtuĩke a kĩrathimo kũrĩ andũ arĩa angĩ. Koguo ithuĩ Mwathani kĩrĩa gĩothe tũhete nĩgetha tũkaheana ona ithuĩ. Nĩkĩo Mwathani erire Ibrahimu, I'm going to bless you, kana nĩngũkũrathima nawe ũtuĩke wa kũrathimanaga. Koguo Ngai ndagĩkũhe kĩndũ o ta ĩro ũguo nĩgetha atĩ woneke wĩna indo nyingĩ tu, no nĩgetha ũhote kũheana nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩkagocwo. Koguo karibuni sana na mna wĩmbo nĩgetha tũheane tũcoke tũigue kiugo kĩa Ngai. Karibuni. Rwĩmbo rwa gũtoria mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ ũhoti wa Ngai ũrĩa wahonokirie akĩnduta kũrĩ thĩna ĩtarĩ gĩkindĩrio ningĩ akĩhe roho wake ũgĩtuĩka kĩguni. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Ingĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũgũmie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Andeithagia kũndũ kwega kũrĩ nyeki nduru, rĩrĩa ngũigua kwambararia rĩtwa rĩake itheru. Ariũkagia ngoro yakwa rĩrĩa yacucũĩka, ningĩ nĩwe ũteithio wakwa hĩndĩ ya mathĩna. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Nĩngĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ũcio nĩwe ngũtũrĩra tondũ nĩ mũtugi na ningĩ nĩ mwĩhokeku ndagarũrũkaga. Oigire nĩwe ũriba na ningĩ Omega, kĩambĩrĩria ona mũico ya gũtũra thĩ ĩno. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Nĩngĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Ihoya rĩakwa ũmũthĩ ndĩ mbere ya Ngai nĩ kũruta mwĩrĩ wakwa ũtuĩke igongona itheru na rĩrĩ muoyo rĩngĩtĩkĩrĩka. Icio nĩcio ngatho ciakwa harĩ Mwathani ũyũ. Nĩandũĩrĩire Mwathani, nĩandũĩrĩire mbara ciothe na magerio akahotanĩra. Nĩngĩte ndĩ mbere yake no ndĩmũkumirie na ngocage rĩtwa rĩake tondũ we nĩ Ngai. Mwathani rogocwo nĩ thengiũ mũno nĩ tũgũtuĩka kũgana tondũ wa na nĩ njũĩ nĩ gũtũrathima. Reke tũhoe. Ihoya Ngai nĩ tondũ wa indo icio ũhete andũ aku Ngai na harĩ imwe cia indo iria mahete nĩ mamũra imwe na ciarehwo thĩinĩ nyũmba-inĩ yaku kũrathima ndungata ciaku o ũmwe waheana. Mwathani nĩ wonaga kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo mĩhuko-inĩ itũ ona ngoro-inĩ citũ ona meciria-inĩ maitũ. Mwathani ũgĩtuĩka wa kũrathima ndungata ici mathĩna marĩa andũ aku menamo ma mwĩrĩ kana meciria kana ngoro-inĩ ciao ũgĩtuĩka gũcemania nao Ngai. Angĩ nĩ marigwo nĩ mahatĩrĩirio kana makahinyĩrĩrio kana magathinĩkanio kana magacambio kana makarumwo kana makagerera kũndũ kũrĩ kũritũ mũno Mwathani tondũ ũngĩmaneana kũrĩ we ũngĩtuĩka tu wa kũmanyamarũra ona kũmateithia ona kũmateithũra nĩgetha mone wega na ũtugi waku Ngai. Rathima indo ici Mwathani ciarehwo nyũmba-inĩ ĩno ona ũrathime wĩra wa moko ma andũ aku Ngai. Reke kũrĩa guothe andũ aku marĩtindaga na marĩthiaga magĩtuĩka kĩrathimo arĩa marĩcemanagia nao Ngai mamona makagoca rĩtwa rĩaku. Wĩra ũrĩa Mwathani indo ici ciarehwo haha cingĩrutithio reke onacio cingĩgocithia rĩtwa rĩaku na andũ aingĩ mũno mangĩtuĩka a gũkũmenya. Rathima Pastor Igwa kũrũgama mbere ya andũ aku Ngai ũmũihũrie maguta maku na wendo waku na ũũgĩ na ũmenyo ũrĩa umanaga na kũrĩ we nĩgetha maũndũ marĩa mothe angĩaria angĩaria maũndũ marĩa maumanĩte na kũrĩ we mangĩtuĩka ma kũgocithia rĩtwa rĩaku na mangĩtuĩka ma gwaka andũ aku arĩa othe megũkorwo magĩthikĩrĩria na arĩa magathikĩrĩria na matukũ marĩa megũka. Ĩtũrathime ithuĩ twahoya ũrĩa kĩroho waku ũtũteithie mahinda maya nĩgetha tũmenye ũrĩa ũrenda tũigue na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani twahoya na tũcoke ngatho. Amen. Karibu sana Pastor Beth. Na nĩraramba kaũndũ Ndakũiguĩka wega. Okay, tũkũhathondeka. Thank you. Nĩ waigua wega rĩu cũcũ? Ĩĩ, nĩ njega. Okay. Thank you. Hallelujah. Mwathani aheo ũgoci. Amen. Nĩ tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Mwathani ona nĩ gũtũhe mweke ũngĩ wa gũkorwo tũcemanĩtie nyũmba yake, na tũcokerie Ngai ngatho ona nĩ ũndũ wa mĩtambo, nĩ tondũ Ngai akahotithia atĩ nĩ tũkũiguo nginya nĩ andũ me kũndũ kũngĩ nja ya Baltimore, nja ya Amerika. Ngai agatũma tũkorwo na ihinda rĩrĩ nĩ tondũ Ngai nĩ arenda gũthara mĩoyo ya andũ ake ihinda rĩtanakinya. Rĩu koguo nĩkĩo no nginya tũmenye kĩrĩa kĩratũma Ngai eke maũndũ maya. Nĩ ihinda andũ a Ngai mahetwo na nĩgetha mahote gũtuĩka a gwĩtheria na kwaga gwĩtĩkĩria ngoma atũthagathagie na maũndũ marĩa abangĩte gũtũthagathagia namo. Mwathani aroheo ũgoci. Rekei nyine rwĩmbo nĩgetha nyambĩrĩrie gĩthomo. Ngũina rwĩmbo rwa kĩroho magana namba 279. Gũkũ nĩngũririkana gũkĩrũina. Ngwarĩria athuri othe othe na atumia na anake na airĩtu ona tũkenge, gĩtũmi gĩa ciugo ici ngoma rĩa, sorry, ndaina rwĩmbo rũngĩ. Ngoma rĩna mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama mũiyũirwo nĩ kĩeha. Ngwarĩria athuri a thĩ yothe na atumia othe na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, ngoma rĩna mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama mũiyũirwo nĩ kĩeha. Ngoma nĩĩkĩrĩte ngoro mũthia na thieha, nĩguo iremwo nĩ gwĩtĩkia igaikio mwaki-inĩ. Ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama ũiyũirwo nĩ kĩeha. Ngoro nyingĩ ciyũrĩte mũthia na thieha, nĩguo iremwo nĩ kũhoya acihubanĩrie. Ngoma rĩna mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama ũiyũirwo nĩ kĩeha. Roho igĩte nĩekwambata, roho igĩte nĩekũimbũra, mũthenya nĩũgoka andũ amwe mahutatĩre ũhoro ũrĩa wa ma. Kama arĩ na mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama ũiyũirwo nĩ kĩeha. Mandage kũigua na matũ na mohoro matũ na maroho marĩera-inĩ maragia maheni. Ngoma rĩna mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama mũiyũirwo nĩ kĩeha. Ngoma nĩahĩthĩte ng'ondu rũũru-inĩ rwa Jesũ, nĩguo ahĩtithagie ng'ondu cia rũũru rwa Jesũ. Ngoma rĩna mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama ũiyũirwo nĩ kĩeha. Wĩyũrie na ngoro yaku wĩ wa ng'ondu irĩkũ, cia Caitani na cia Jesũ, wĩcũranie wega. Ngoma rĩna mbara nene na ciana cia roho, kaĩrai Ngai nama Ũiyũirwo nĩ kĩeha Ngai baba twagũthaitha tũhe gũkũrana ng'ondu cia rũũru rwa ngoma itigatũhĩtithie. Ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho Ngai ĩrai Ngai nama ũiyũirwo nĩ kĩeha. Ngoma nĩahithĩtie ng'ondu rũũru-inĩ rwa Jesũ nĩguo ahĩtithagie ng'ondu cia rũũru rwa Jesũ. Ngoma arĩ na mbara nene na ciana cia roho Ngai ĩrai Ngai nama ũiyũirwo nĩ kĩeha. Baba nĩ twagũcokeria ngatho ona twakwambararia twakũnenehia we ũiyũrĩtwo nĩ tha ona we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi Ngai wa muoyo. Ngai witũ mĩarahũko ya ũmũthĩ tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩaku Jehova, nĩ twagũthaitha ũtũhe roho wa gũkũrana Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ tũtikae kũninwo nĩ mũcukani ũrĩa wĩna ũru mũingĩ matukũ maya ma mũthia, ũrĩa ũrenda ngoro citũ cikare na nĩgetha ihubanĩrio, ngoro citũ ciĩrigwo nĩguo ihubanĩrio. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai wa muoyo nĩ twandikĩre atĩ nĩ tũkwĩrirĩirie, nĩ twĩrirĩirie ũnene waku Mwathani, nĩ twĩrirĩirie gũteithio nĩwe Ngai, nĩ twĩrirĩirie gũkanio nĩwe Baba, nĩ twĩrirĩirie gũtarwo nĩwe Mwathani, na nĩgetha Ngai witũ twakũrũmĩrĩra tũkorwo tũkĩmenya ũndũ ũyũ ũmwe Baba, atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩũka Mwathani tũranwo nawe Ngai. Nĩ ndarathima arĩa othe mekũigua kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, ndagũthaitha tũhingũre matũ ma ngoro nĩgetha tũkũigue Jehova. Nĩ ndahoera meciria maitũ Ngai matikae kũrũrio nĩ ngoma kũndũ na kũndũ, na nĩgetha tũgũthikĩrĩrie Mwathani. Na niĩ ngĩaria nĩ ndeneana moko-inĩ maku Ngai, meciria makwa ndamaneana moko-inĩ maku Mwathani. Ndaiga kĩndũ gĩothe kĩngĩambararia igũrũ rĩaku Mwathani, nĩkĩo ndakũmithia ndagũithia thĩ na ndakĩrangĩrĩria na makinya makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi. Nĩ ndahoya Ngai ũhũthĩre nĩ ũndũ wa andũ aku Mwathani. Ngai ũkĩarĩria andũ aku ona niĩ ndũkahĩtũke Mwathani. Njarĩria Ngai nĩ ũndũ nĩ ngwĩrirĩirie, nĩ ndĩrirĩirie gũteithio nĩwe Baba. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrotũgĩra. Nayo mĩhang'o yothe ĩrĩa ĩrehagwo nĩ ngoma rĩrĩa kiugo gĩaku kĩrario nĩyo twakanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, atĩ Ngai meciria maitũ nĩ mekũgĩa na gĩkindĩrio, meciria maitũ nĩ megũgũcũthĩrĩria, meciria maitũ nĩ megũgweterera, na nĩgetha thutha wa gĩthomo tuge nĩ tũkuonete na nĩ tũkũiguĩte. Nĩ twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani na Mũhonokia witũ, twahona twacokia ngatho. Amen. Hallelujah. Mwathani Jesu aroheo goci nĩ mũthenya ũngĩ wa mathaa ma mĩarahũko Mwathani atũhe, na nĩgetha tũcoke kũigua kiugo kĩa Ngai. Ihinda rĩrĩa rũcinĩ nĩ ngwĩraga andũ ngamera atĩ ũhoro wa gwĩtĩkĩrio kwaria nĩ Ngai kwaria kiugo gĩake, ũhoro wa gwĩtĩkĩrio nĩ Ngai kwaria maũndũ make, ndingĩoya ũndũ ũyũ tarĩ ũndũ wa itherũ, ona ndingĩona tarĩ ũndũ wa kawaida. Gĩtũmi nĩ menyete wega tiga nĩ guoko kwa Ngai, tiga nĩ Ngai kũnyenda, ti atĩ nĩ kwagĩra ndĩ mwega gũkĩra andũ arĩa angĩ. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ ũyũ nĩ ũtugi wa Ngai, ũyũ nĩ hinya wa Ngai, na rĩu koguo nĩ ngũcokeria Ngai ngatho ona nĩ ngũmũnenehia mahinda-inĩ maya, mahinda maya, mahinda marĩa tũgũkorwo tũkĩaria. Nĩ ngwenda tũthiĩ na mbere na nĩgetha tũthome kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Amen. Hallelujah. Thank you kwĩ Ngai. Nĩhahera ndehera kũmenya. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai, na rĩu ĩno ĩngĩrega kuga ũrĩa ndĩrenda kuga no tũthiĩ ũndũ ũngĩ. Nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana, Johana ikũmi, rũgamai ũguo, hei ndagĩka ĩmwe. Hallelujah. Kĩndoe kana nĩ ngũthoma na Gĩkũyũ haha tondũ kana nyina irimũ woe ibuku rĩa Gĩkũyũ ũthomere. Ibuku rĩakwa ya Gĩkũyũ haha nĩ ĩrenda kũrehe kũmenya. Thĩinĩ wa Johana Thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana 10 kamũhari ka 1 nginya 5. Ndamwĩra atĩrĩ o ma o ma, ũrĩa ũtatonyaga kiugũ kĩa ng'ondu kĩhingo na no kũhaica akahaicĩra angĩ, ũcio nĩ mũici na nĩ mũtunyani. No rĩrĩ, ũrĩa ũtonyaga na kĩhingo nĩwe mũrĩithi wa ng'ondu. We nĩahingũragĩrwo nĩ mũhingũri wa kĩhingo, nacio ng'ondu ikaigua mũgambo wake. Nake ageta ng'ondu ciake hamwe, ageta ng'ondu ciake mwene marĩĩtwa macio, agaciumagaria arĩkia kuumia ciake mwene ciothe, nĩacitongoragia, nacio ng'ondu ikamũrũmĩrĩra, nĩgũkorwo nĩciũĩ mũgambo wake, na itingĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mũgeni, no imũũrĩre, nĩgũkorwo itirĩ mĩgambo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni, nĩgũkorwo itiũĩ mĩgambo ya andũ ageni, kũrũmĩrĩra mũgeni. Ĩĩ nĩ wega kwĩ Ngai. Mwathani aheo goci. Amen. Mahinda marĩa kiugo kĩa Ngai kĩrathiĩ na mbere, kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩ Jesũ oigire we nĩwe mũrĩithi ũrĩa mwega, na akiuga atĩ we nĩoĩ ng'ondu ciake, ona ng'ondu ciake nĩcimũĩ. Mwathani agocwo. Na akiuga ũndũ ũngĩ, atĩ ng'ondu ciake itingĩrũmĩrĩra mũgambo wa mũgeni. Ng'ondu ciake itingĩrũmĩrĩra mũgambo wa mũgeni. Mũgeni no arie, mũgeni no aciĩte, no ng'ondu ciake itingĩmũrũmĩrĩra tondũ nĩciũĩ mũgambo wa Mwathani Jesũ. Na rĩu rĩ, mahinda marĩa Mwathani Jesũ aragia ndeto icio, akĩheana ũhoro wa mũrĩithi mwega, nĩ tondũ nĩ kũrĩ arĩithi oru. Ndangiuga nĩ kũrĩ mũrĩithi mwega gũtarĩ na arĩithi oru. Na akĩaria ũguo nĩ tondũ nĩ eroreire Mafarisayo na Sadukai na andũ arĩa marĩ atongoria a ndini, na akamamenya ũrĩa mahanaga, na akamenya atongoria acio a ndini nĩ makoragwo marĩ na kamweke kana nĩ mahotaga kũhĩtithia andũ aingĩ. Nĩ tondũ mũndũ rĩrĩa akorwo e mũtongoria handũ, ũmenye andũ aingĩ nĩ mamũrũmagĩrĩra. Andũ monaga ta mũtongoria arĩ we ũĩ maũndũ mothe. Mũtongoria kwanza wa ndini onekaga nĩ oĩ maũndũ mothe, na nĩkĩo rĩrĩa atongoria a ndini mararia, ũgakora andũ nĩ maramarũmĩrĩra, maramarũmĩrĩra ona matekwĩyũria ĩ ndeto icio ciario na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ metigĩraga makona mũndũ ũcio takoragwo na Ngai hĩndĩ ciothe, kana tarĩ we ũkuhĩrĩirie Ngai mũno, kana akaheo rũtha rwa gũkuhĩrĩria Ngai mũno gũgũkĩra we. Ũhoro ũcio na nĩguo na ithuĩ tũreretwo, na nĩ wega gũtĩĩa maguta, nĩ wega gũtĩĩa ndungata cia Ngai. No Paũlũ thĩinĩ wa ibuku rĩa Korinitho wa mbere 11 na kamwari kemwe akauga atĩrĩrĩ, atĩ nũmagĩrĩrai o rĩrĩa nũmĩrĩire Kristo. Mwathani arogocwo. Paũlũ akoiga atĩ nĩ rĩrĩa rĩothe arĩrũmagĩrĩra Kristo, ũguo nĩguo nake arenda tũmũrũmagĩrĩre. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, mũhunjia wanyu akorwo nĩ arũmagĩrĩra Jesũ rĩ, onawe ũmũrũmĩrĩre. No ũngĩkora nĩ aratigire kũrũmĩrĩra Jesũ hwaĩ, kiugo kĩa Ngai gĩtirenda ũmũrũmĩrĩre. Na nĩkĩo no mũhaka twĩrute kũmenya mũgambo wa Ngai, no mũhaka twĩmenye Jesũ na njĩra ya kĩbinafsi. Ũmenye Jesũ arĩ we, ũtekũmenyerwo nĩ mũhunjia wanyu, ũtekũmenyerwo nĩ mũthuri waku, ũtekũmenyerwo nĩ mũtumia waku, ũtekũmenyerwo nĩ maitũguo kana mũndũ ũrĩa mũtũranagia nake mwĩ hakuhĩ mũno. Ũmenye Jesũ na njĩra ya mwanya, nĩ tondũ ũngĩmenya Jesũ na njĩra ya mwanya, nĩwe arĩkuonagia agakwĩra na rĩu mũndũ ũyũ tiga kũmũrũmĩrĩra, nĩ tondũ ndeto iria kũrĩa arathiaga nĩambĩrĩria kũruta cigino ya kuma nja. Nawe ũkamenya ũmenyire ũguo angĩkorwo nĩ ũrĩ ngwatanĩro na Mwathani Jesũ. Mwathani arogocwo. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmũrehera ndiũĩ woni ĩtagwo atĩa na Gĩkũyũ. Kana ndĩrenda gũka kũmwĩra maũndũ marĩa moimĩrĩte marĩa mangĩtũma andũ a Ngai moranwo na mwathani, marĩa mangĩtũma andũ a Ngai moranwo na muoyo. Nĩ tondũ kũheo muoyo, weheirwo muoyo mahinda marĩa wetĩkirie, nĩguo mwathani Jesu agwĩtĩkirie akĩkwandĩka rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo. No kwandĩkwo rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo ti kuga atĩ no ũkinye matu-inĩ. Na nĩkĩo Paũlũ arauga atĩrĩrĩ, tũrutagĩre wĩtĩkio witũ na guoya mũnene ona kũinaina, nĩ tondũ no wambĩrĩrie wega no rĩmwo nĩ kũrĩkia wega. Nĩ ngwenda tũthome kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere, Athamaki wa mbere, na tũgũthoma kamwari ga kuma mũrango wa 13, na kwambĩrĩria hau ĩmwe, no nĩ ngũrũgarũga kũndũ kũingĩ, koguo nĩ ndahoya ũthikĩrĩrie, na wakinya na waikara mũciĩ no ũthome rũgano rũrũ hĩndĩ ĩngĩ. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ, na atĩrĩrĩ, kũu Bethieli gũgĩũka mũndũ wa Ngai woimĩte Juda ena ndũmĩrĩri ya Jehova, nake Jeroboamu agĩkorwo arũgamĩte kĩgongona-inĩ agĩcina ũbumba. Nake mũndũ ũcio wa Ngai agĩkĩanĩrĩra na ũndũ wa ndũmĩrĩri ya Jehova, akĩaria ũhoro ũkoniĩ kĩgongona kĩu, akiuga ũũ, atĩrĩrĩ, we kĩgongona gĩkĩ, kĩgongona gĩkĩ, Jehova oigĩte ũũ, kana nĩ gagaciarwo ka mbarĩ ya Daudi, nako gagetwo Josia, na igũrũ rĩaku nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai, nĩho gagathĩnjĩra athĩnjĩri Ngai na maite na matĩri na matĩri-inĩ ma kũndũ gũtũũgĩru, ona macinagĩre ũbumba igũrũ rĩaku, ũkamaruta makaruta kamarute igongona, namo mahĩndĩ ma andũ magacinĩrwo igũrũ rĩaku. Na agĩkĩonania imenyithia mũthenya oro ũcio, akiuga atĩrĩ, gĩkĩ nĩkĩo kĩmenyithia kĩrĩa Jehova onanĩtie, atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ nĩgĩgwatũkanga, naguo mũhu ũrĩa wĩ igũrũ rĩakĩo ũitĩke thĩ. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ Jeroboamu mũthamaki aigua ũhoro ũrĩa mũndũ ũcio wa Ngai aririe kĩgongona-inĩ kĩu-rĩ, kĩarĩ o kũu Bethieli, na mũgambo mũnene-rĩ, agĩtambũrũkia guoko gwake arũgamĩte kĩgongona-inĩ kĩu, akiuga atĩrĩ, mũnyitei. Nakuo guoko gwake guoko kũu amũtambũrũkĩirie gũkĩũma, akĩremwo nĩ gũcoka gũgũthuna. Onakĩo kĩgongona kĩu gĩgĩatũkanga, naguo mũhu ũgĩitĩka thĩ umĩte kĩgongona-inĩ kĩu, ona ũrĩa ota ũrĩa kĩmenyithia gĩatariĩ kĩa ũhoro ũrĩa na ũhoro wa Jehova nĩ mũndũ kwarĩ kĩonanĩtio na ũhoro wa Jehova nĩ mũndũ ũcio wa Ngai. Ndĩrenda kwamba gũkinya hau njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda kwamba kũmũhe karũgano kanini ka ũrĩa kwahanaga. Mũndũ ũyũ wa Ngai twerwo oimĩte Juda, na mũndũ ũyũ wa Ngai tũtiheagwo rĩtwa rĩake, mũndũ ũyũ wa Ngai tũtieragwo ũrĩa etagwo. Gĩtũmi nĩ gĩkĩ, mũndũ wa Ngai angĩkorwo arĩ na ndũmĩrĩri ya Ngai, ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata na wa kũgegania. Rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ na bata mũnene wa kũmenya andũ kũmenya njĩtagwo ũũ, rĩtwa rĩakwa rĩtirĩ na bata wa kũhunja thĩ. Kĩrĩa kĩna bata mũno nĩ rĩtwa, nĩ wĩra kana ndũmĩrĩri ya Jehova Ngai. Naguo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuonete andũ aingĩ nĩ ũndũ wa marĩtwa manene, andũ makagianĩra marĩtwa manene, andũ ũngĩmwĩta rĩtwa rĩrĩa ũmwĩtaga mũndũ akarakara. Ndanona mũndũ tondũ nĩ bishofu, ũngĩmwĩta mũrũ wa ithe wanyu akarakara na agakwĩra nĩ wamũima gĩtĩo. Ũndũ kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ na ndũmĩrĩri yoimĩte igũrũ, na mũndũ ũyũ wa Ngai ndarĩ na rĩtwa ona tũtiũĩ ũrĩa etagwo, no agĩũka akĩrehe ndũmĩrĩri ya Jehova. Ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ wetagwo Jeroboamu wa Nebati, Ona na arĩ wa kuma rũrĩrĩ rwa Efraimu, arĩ wa mũthamaki wa Isiraeli, na athamakĩire Isiraeli mĩaka 22. Athamakire kuma mwaka wa 931 nginya 910 mwathani atanaciarwo kana BC nĩguo ĩtagwo. Jeroboamu agĩaka akĩyakĩra magongona ona matĩri, akĩyakĩra kũndũ gwa kũhoyagĩrwo kũu gwetagwo Panuelo, agĩyakĩra na agĩaka kwarĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa rũĩ rwa Jorodani. Na mahinda marĩa atũmire ake nyamũ icio rĩ, akire nĩ gĩtũmi kĩrĩkũ? Ũngĩthiĩ ũthome ndeto ciake thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 12 kamwari ka 25 nginya 33, mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Jeroboamu akĩrĩa gĩatũmĩte agaka magongona maya nĩ tondũ nĩetigagĩra atĩ andũ a Ngai mambĩrĩria gũthiĩ Jerusalemu gũthiĩ kũgoca kuo kana kũhoera kuo, mahota kwaga kũmũigua na mamũtiganĩrie na maigue mũthamaki wa Juda. Kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte akaigua ndangĩenda mathiĩ matikae kũmũtiga. Noguo nĩguo gũtariĩ mahinda maya. Ndiũĩ kana nĩ wanona ahunjia matingĩtĩkĩria mũthirika wao arĩrio nĩ mũndũ ũngĩ, matingĩtĩkĩria mũcirika wao aigue ngwatanĩro ĩngĩ. Gĩtũmi nĩ kĩĩ? Mena guoya atĩ mũcirika ũcio ahota gũthiĩ na age gũcoka kũmaigua, ona rĩngĩ amenye ũndũ ũrĩa atameraga na acoke kũra kanitha-inĩ. Ngai witũ arotũkania nĩ tondũ rĩrĩ, ona kanitha wa Ebeneza rĩ, gũtirĩ mũndũ niĩ ndehonokeirie, gũtirĩ mũndũ ũrĩ wakwa tondũ nĩ wakwa. Inyuothe mũrĩ a Jehova. Kĩrĩa njĩkĩte nĩ wĩra ahetwo wa kũmũrĩithia, ona akaheo wĩra wa kũmũmenyerera, ona wa kũmũhe kiugo kĩa ma, na angĩkorwo kiugo kĩrĩa hunjagia nĩ ũiguaga gĩgĩgũteithia, ona ũngĩthiĩ kũrĩa ũngĩthiĩ, niĩ ndingĩmaka ona ndingĩinaina. Mwathani arogocwo. Na rĩu mahinda maya mũndũ ũyũ nĩguo watũmire ageka maũndũ maya ekire, nĩgetha acirika matikore. Ona rĩu ihinda rĩrĩ rĩa COVID kwĩna ahunjia manyitĩrĩire mara na ngundi, nĩ tondũ ahunjia, nĩ tondũ kũrĩ acirika matagacoka kanitha-inĩ, kũrĩ acirika mathire na matiũĩ kana nĩ magacoka. No niĩ mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũmĩrĩru nĩ ũndũ kĩgongona gĩkĩ kĩambĩrĩirio nĩ Jehova. Ndeto iria tũhunjagia haha nĩ cia Jehova, na acirika arĩa makoragwo Ebeneza nĩ a Jehova, arĩa ndanarĩria nĩ a Jehova, na koguo gĩgũtũrio nĩ Jehova. Mwathani arogocwo. Ũguo ũgĩtũma aremere Ngai ona acoke gũthiĩ gwaka kĩgongona kĩngĩ kĩrĩa gĩtakenagia Jehova. Akire magongona merĩ, na rĩu rĩrĩa akire magongona macio rĩ, akĩambĩrĩria kũruta ũthamaki, kũrutĩra ũthamaki ho. Ona to gwaka akire, acokire agĩthondeka nginya andũ arĩa marĩrutaga magongona. Nĩ tũĩ andũ a Alevitika kana Levite kana Alawii nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo magĩtungata nyũmba ya Ngai, nĩo magĩrĩirwo nĩ gũkorwo marĩ a kũtungatagĩra andũ. No we athire agĩcaria andũ akuma kũndũ na kũndũ, agĩũka akĩmekĩra magongona-inĩ macio, na agĩcoka kĩgongona kĩu akĩte kĩmwe agĩaka kũndũ gwetagwo Dani, na kĩrĩa kĩngĩ Bethieli. Agĩaka igongona icio, agĩcoka agĩthondeka mũhianano wa kagombe kana kabu nĩ kagombe ngwĩciria, gacaũ ka ng'ombe. Thengiũ mũrũ wa ithe witũ. Gacaũ ka ng'ombe agĩthondeka na agĩkarũgamia igongona-inĩ icio, na akiuga hoywo, na akĩra andũ atĩ ĩno nĩyo Ngai ĩrĩa yamũrutire Isiraeli, yamũrutire Misiri. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa mothe monekaga mũhuro wa riũa nĩ marĩ kuo na nĩ magakorwo kuo rĩngĩ. No mũririkane ũrĩa kwahanaga mũndũ ũyũ rĩrĩa arutire magongona tũnyamũ tũtũ twa tũcaũ, agĩtũiga hau na akĩmera ĩyo nĩyo Ngai yao. Agĩcoka agĩthondeka athĩnjĩri Ngai akuma kũrĩa we kwenda na andũ arĩa ekwenda. Agĩũka handũ ha kũmaruta nyũmba ya Lawi ta ũrĩa gwatariĩ, akĩmaruta o kũrĩa amarutire. Agĩcoka agĩthondeka karenda ya kũrũmagĩrĩrwo, agĩthondeka karenda ya kanitha wake, akiuga atĩrĩrĩ, nĩathondeka mũthenya wa ikũmi na ĩtano, mũthenya wa 15 mweri-inĩ wa kanana, agĩthondeka mũthenya ũcio, akĩwĩkĩra handũ ha mũthenya ũrĩa wathondekagwo nĩ andũ wetagwo thigũkũ ya ithũnũ. Agĩthiĩ agĩthũkia nĩ ũndũ thigũkũ ya ithũnũ yokaga mweri wa 7, nake ũyũ agĩthondeka mweri wa 8. Koguo nĩ maũndũ make arethondekera. Onake agĩcoka akĩhe wabici ya ũthĩnjĩri Ngai arĩ mũthamaki, agĩtuĩka onake nĩ arĩrũgamaga kĩgongona-inĩ, ona akaruta magongona, ũndũ ũrĩa wakanĩtio nĩ Jehova. Na rĩu mahinda-inĩ maya rĩ, nĩ mũkũririkana atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama, ibuku rĩa Thama 32 yaragia ũhoro wa Isiraeli me werũ-inĩ rĩrĩa matigirwo nĩ Musa agĩthiĩ kĩrĩma-inĩ kũrehe maathani, ũrĩa mathondekire gacaũ na magĩgathondekera mĩhianano na magĩkainĩra na makiuga ĩyo nĩyo ngai yao. Ngai arandirikanagia atĩrĩrĩ, andũ aya thutha wa gwĩkwo marĩa mekirwo na magĩtigĩra Jehova, ũhoro ũcio wahĩtũka nĩ kũriganĩrwo mariganĩirwo. Na nĩkĩo na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ maũndũ mekagwo na Ngai agatũkania, no tũgacoka tũkariganĩrwo, tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai aroigĩte, tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa andũ marekire, tũkariganĩrwo nĩ ũrĩa andũ marekirwo nĩ Ngai arĩa maramũremeire, nĩ tondũ andũ aya moka na maninwo nĩ ũndũ wa gacaũ kau mathondekete. Nĩ ũrona ihinda rĩngĩ magoka na magathondeka mũndũ wa thĩ nĩ wa kũriganĩrwo. Na Solomoni akiuga atĩ ũndũ wanoneka ũrĩa onekaga nĩ wonekete hĩndĩ ĩngĩ, na nĩkĩo tũrendwo twĩrutage na maũndũ maya na gũtige gũtuĩka andũ a kũriganĩrwo, nĩ tondũ ona mũini wa rwĩmbo arainire aroiga atĩ kĩriganĩro nĩ ũgwati, tũragiai kĩririkano. Na rĩu rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki wa mbere 11 rĩ, naho tũthomaga ũhoro wa Suleimani. Suleimani thutha ona wa gũkorwo e mũndũ ũteithĩtio nĩ Ngai, agacoka agĩaka matĩri ma kũndũ kũraya, akĩambĩrĩria gũthiĩ gũthathaiya mĩhianano, naguo ũthamaki wake ũgĩtuĩka wa gũthira. Na rĩu rĩ, tũcoke tuone atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa nake mũndũ ũyũ nake wetagwo sorry, nĩ mũndũ Njũgũna ndĩrona akĩhũra thimũ, mũndũ nĩ amũhũrĩre. Nake rĩu nĩkĩo tũgũkĩona atĩ nake mũndũ ũrĩa wetagwo Kora na arũmĩrĩri ake, Kora na arũmĩrĩri ake nao mageria gwĩtua athĩnjĩri Ngai. Nĩ tũkũririkana ũrĩa maninirwo na mĩoyo yao ĩgĩthira thĩinĩ wa ndari. Nake rĩu haha Jeroboamu tũramuona akĩremera Ngai na agacoka akahoithia Isiraeli mĩhianano, na nĩkĩo kwĩragwo gũtirĩ mũthamaki warĩ mũũru ta mũndũ ũgwĩtwo Jeroboamu, nĩ tondũ ũguo nĩguo ekire na akĩhĩtĩria Ngai. Mwathani arotũteithia. Na rĩu mahinda-inĩ maya rĩ, nake ũngĩenda gũthoma maũndũ marĩa onekire thĩinĩ wa ibuku kana maũndũ mau mothe athondekire, nĩ tondũ rĩrĩa ageragia kũhĩtithia andũ, kũrĩ andũ moigire matikwenda ndeto ici ciake, kũrĩ andũ morire, na nĩ wacio mathire Juda, mathiĩ Juda magĩcoka magĩthiĩ mathiĩ Juda thĩinĩ wa ibuku rĩa atirĩrĩri bũrũri wa kerĩ 11 na kamweri ga inya 14 nginya 16, nĩ ũkũigua atĩ o nĩ kũra morire, magĩtiga ariũ a nyina acio mendaga gũtungatĩra mĩhianano, makĩmatiga. Koguo magĩthiĩ Juda, na nĩkĩo tũrona ndeto ici. Na rĩu hĩndĩ ĩrĩa Jeroboamu arutaga igongona, nĩho ndeto iria harĩa twambĩrĩria, Jeroboamu akĩruta magongona thĩinĩ wa wa kĩgongona kĩu kĩarĩ Bethieli, nĩho mũndũ wa Ngai okire na ndũmĩrĩri ya Ngai. Nake mũndũ wa Ngai agĩũka kũu akĩmwĩra maũndũ marĩa arathire, na akiuga atĩ kĩgongona kĩu nĩgĩgwatũka. Na rĩu rĩ, mũndũ ũyũ wa Ngai arĩ na ndeto cia Ngai, mũndũ ũyũ atũmĩtwo nĩ Ngai, na mũndũ ũyũ aririe akĩaria ũhoro wa Josiah, kana akiuga nĩ gagaciarwo getagwo Josiah. Na ndeto ici aragia aririe mĩaka 290 ndeto ici itanakinya. Mwathani arogocwo. Na rĩrĩa aririe ndeto icio rĩ, agĩco nĩ ahotire cũthĩrĩria wone wone rĩrĩa araria ndeto icio mũndũ ũyũ wa Ngai akĩra Jeroboamu mũndũ ũyũ rĩrĩa amire guoko gwake toguo twathoma atĩ guoko gwake athi kũmuorota gũkĩrega gũcokana na akĩhoerwo nĩ ndungata ya Ngai na guoko gũgĩcokana. Rĩrĩa onire ũguo rĩ, Jeroboamu akĩmaka na arĩa mamũrigicĩirie makĩmaka, agĩkĩra ndungata ĩno atĩrĩrĩ, ũka rĩu tũthiĩ nawe, nĩ tondũ ngoma angĩremwo nĩ gũkwĩra na hinya wĩke maũndũ, egũka gũgũtuma ũrata, mũtumia ũrata. Rĩu agĩkĩmwĩra ũka tũthiĩ nawe, ũka tũthiĩ ũkarĩe na ũkanyue. Nake mũthuri ũyũ akĩrũgama akiuga atĩrĩrĩ, ona ũngĩhe nuthu ya ũthamaki waku, niĩ ndingĩtĩkĩra gũthiĩ nawe, nĩ tondũ nĩ gwathwo njathĩtwo nĩ Jehova. Jehova nĩ kũnjatha anjathĩte akanjĩra atĩrĩrĩ, ndikae kũrĩa kĩndũ bũrũri ũyũ ona ndikae kũnyua kĩndũ. Na mũndũ ũgwĩtwo ndungata ya Ngai akĩhota kũrega maũndũ marĩa aheagwo nĩ mũthamaki ona akiumagara. No rĩu rĩ, ha mũtino wĩ haha. Mahinda marĩa ndungata ya Ngai yoimagarire, gũkĩgĩa nĩ kwarĩ na mũnabii mũkũrũ kũu wetagwo kũu Bethieli. Mũnabii ũyũ mũkũrũ nĩ arĩ na anake ake, nao nĩ mokĩte hĩndĩ ĩyo kĩgongona-inĩ, hĩndĩ ĩyo kwarutagwo magongona nĩ Jeroboamu. Magĩgĩtegera makĩra ithe ũrĩa kwahanĩka. Na rĩu mũthamaki mũnene ũyũ rĩ, kana mũnene mũprofeti ũyũ rĩ, kana mũndũ ũretwo mũrathi rĩ, mũnabii rĩ, mũririkane atĩrĩrĩ, angĩkorwo arĩ mũnabii wa Ngai rĩ, Ngai atũmĩte mũnabii nĩkĩ kuma Juda? Nĩ tondũ we nĩ atukanĩtie, nĩ etĩkĩrĩte gũikara kũndũ gũkũ kwĩna mũthamaki ũyũ, arĩa angĩ makĩũra, we agĩtĩkĩra akiuga nĩ egũtigwo kuo. No gũkorwo igire ũrĩa maita maingĩ tugaga, ũgakorwo nĩ ũrathiĩ kanitha-inĩ na nĩ ũramenya nĩ kwĩhĩtio, ũkamenya kwĩna mehia, ũkamenya mũhunjia ndarathiĩ na njĩra ya Ngai, ũkamenya athuri a kanitha matiĩtigĩrĩte Ngai, no ũkoiga atĩrĩrĩ, gũikara kuo nĩguo ndĩmahoyagĩre. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩhota gwĩtukania na weterere Ngai akũhũthĩre. Ndũngĩtukania na andũ arĩa mareka maũndũ moru na weterere Ngai nĩ egũkũhũthĩra. Mũnabii ũyũ nĩ gũtiganĩrio atiganĩirio nĩ Ngai, nĩ tondũ ngoro yake yarĩ na mũthamaki, ona araikaraga gũkũ kwa mũthamaki, ona nĩgetha ekage ũrĩa hihi mũthamaki ekwenda nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa onagĩra. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, nĩ andũ aigana mararia maũndũ tondũ mũthamaki nĩ arenda kuga ũguo? Nĩ andũ aigana mararia maũndũ tondũ arata ao nĩmo mararia? Nĩ andũ aigana mararia maũndũ tondũ mũhunjia wao nĩguo araugire? Nĩ twagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩra Ngai, ona ahunjia mamenye atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa Paũlũ augire, Petero augire, tũgwathĩkĩra mũndũ kana nĩ Ngai tũgwathĩkĩra? Nĩ hakinyĩte ihinda mũndũ wa Ngai arũgame, akorwo nĩ tũkwenda kũhũthĩrwo nĩ Ngai. Ndungata ya Ngai ĩgĩkiuga, niĩ ndingĩtĩkĩra gũikara gũkũ. No rĩu ciana ici igĩteng'era ciera ithe-rĩ, ithe akĩmera ndandĩkĩra itigiri. Arorire mwena ũrĩkũ? Ihe ici ciarũmĩrĩire nginya ikamenya mwena ũrĩa ndungata ya Ngai ĩgerire. Ririkanai, erĩtwo na ndagacokere njĩra ĩrĩa agerire, njĩra ĩrĩa okĩire. No ciana ici igĩtuĩria, ciyũrĩtwo nĩ roho wa ngoma wa gũthũkia, igĩtuĩria kũrĩa ndungata ya Ngai yagerera, na magĩthiĩ makĩra ithe. Ithe agĩkinyĩra ndungata ĩyo, na amũkinyĩra-rĩ, agĩthiĩ akĩmũrũgamia, akĩmwĩra ũka tũthiĩ nawe, ũrĩe na ũnyue. Ũka tũthiĩ nawe ũthiĩ ũrĩe na ũnyue. No nake ndungata ĩno ĩkiuga, aca, Jehova Ngai anjĩrĩte ndikarĩe kĩndũ gũkũ ona ndikanyue kĩndũ gũkũ. No kiugo kĩrĩa erirwo nĩ mũnabii ũyũ, erirwo atĩrĩrĩ, ona niĩ ndĩ mũnabii o tawe. Rĩu nĩkĩo kiugo, ona niĩ ndĩ mũnabii o tawe, ndĩ mũrathi ona niĩ, na nĩ njĩragwo maũndũ nĩ Ngai. Ũguo nĩguo andũ maũndũ nĩ andũ maragia makoiga, ona athiĩ kwarĩria mũrata ũrĩa, ona niĩ ndĩ mũhonoku. Ona niĩ ndĩ mũhonoku, noguo noguo Ngai aranjĩrĩte. Kwanza rĩu ũguo waiga rĩ, ona noguo tũrerĩtwo nĩ mũhunjia witũ. Ũgakora mũndũ ahonokire, no thĩinĩ wa